Wacha niangalie. Innocent sana na kuona sana. Esther Du umekuja. Peter Maina ni wako wa mbere. Atia no andika yaya. Yaya unaishi wapi? Yaya unaishi wapi? Weka hey. Huyu kijana mwenzetu kila siku tuko naye maskani. Anakula upasa watu, anakoishi hata hapa julikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuaye. Halubadika wa kizazi kipya, somdani yae na hapana kabisa. Ukiingia pangina, unaingia kingi, unapata kumbe ana ati nini wewe? Ngoja. Yahaya unaishi wapi? Yeni angusha hiyo ki. Noginyo githakira thi mundu naruruma na niguo njirito congratulations nikiwe niguo maruga ini marake jendra ina toria aya ngumire tucio Lady JD abo tika wigwa Lady J ukijana mwenzetu kila siku tuko naye maskani. Anakula pada watu, anakoishi hata julikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuaye. Alubandika wa kizazi kipya, usomdani yaye na hapana kabisa. Ukiunga kabina, unaingia kingi, unapata kumbe ana hera. Ina makuzo ina Yahaya waishi wapi? Na jina lako si nani? Kani mingi metu mana kimena na zetu kimamu yonya Yahaya waishi wapi? Na jina lako ni nani? Okauga haya aikaraga odhaya aikaraga odhaya Baba ni bure sana. Shikilia 1 2 3 kamata. Haya. Eneo ni anetuma kiale usonedo. Takabai wa. Nedo isio. Isi na sio nesirane ndera muno abe onyihanyihia isi na weka ikari kogoko kwa. Toda mai masio regi. Kai eno no ikwaria. Kwana wene kaundo kale kuturahira keru. Ono nginya ngikoro wina kaundo turahira keru. No nginya guko mundu akareha kaundo keru. Guthaka nyamu kau keru. Eno ndiramenya gutha. Kau niko keru. Utoyo ngai. Neino ke. Reka nyamu keru. Kau na no hotere hekangi. Asa kau ni gathaka gonia nginya wa maingi thaka kagi. Karibu sana muroreri wa Inoro TV. Watuthikiria gwaku muci kuri mwene wa Inoro FM. Nyambe ngunyitoga ni rita ria kere na njoke ngwire muthenya wa umuthe ni muthenya muthaka muno makire ni tondu twina muini wa mwena uyu wigie nie na mwena uigie nie mundu gwitwo DJ Mark George. But in the meantime kwa sasa hivi kiria tukwamba gwika ni nyambe ngurehere kairetu gathaka muno makiria, kairetu kega muno makiria, tukarehe in style. Na wacha nikuambie ati mnasemanga ati mururi. Unasikianga sauti ambayo yatoa nyoka pangoni. Tuambie. Niamwirire kana igina na rwagithweri tondu na rwogina rwimbo ru by the way. Thaka rwimbo ru oke kina rwimbo ru. Tata usikie. Wapi kelele ya fresh Kena. Maji tayarishwe. Basi leo unoma. Karibu mama, karibu sana mama. Naibaki suka siko tingambaye yangai na mubari nangai pantaro moka mama tobarana kusukisa milango yangu ya bato ikwara yangai na sheri suka iritioma Iwa magai naibaki
suka siko tinga mae yangai na mabari nangai pantaro mokava mama tubarana kusuki sabirango yango ya bato ikora yangai na sheri suka iritiama yatagwa freshken moto wa kuotea mbali to YouTube live then Wainoro TV, Facebook to Wainoro FM. Twende sana mama. Na yobaki suka siko tinga mae yangai na mobari nangai bantaro mukama mama tubaranda kusuki sabirango yango ya bato ikwara yanga ina sheri suka iritiama Yatawa freshken karibuni sana wajabi wa Kiseren Kenya Njogu na kuona sana Monyere wawa ya karibu sana Onga inda ya ho na yebi kongo ya batate oyanga inda ya ho ni barango yango batate aye sha Onga inda ya ho na yebi kongo ya batate oyanga inda ya ho ni barango yango batate aye moto sana karibu sana mama Vive wanjera ganjuke Yone bisha na maroa Iria mwanda oro na onda ike mwetaga Odwane godoro ryoke nota morothi Mangai Ule aga madha giro nyamashiaramba Wokera Tigerai, don't be shy, I know TV. Nigga, than your naga, Yankari, more than you, I think I get you now, Mete. It's where I went to the nigga shokera. Okay, what can I? It's our fresh chicken. What on Facebook? Fire emoji. Kwa inoro Najikiona mote idhuri kangwe tekerie Tweterere tuwari anga inori rikande Kwa shitare na moguru dekagare Wokera Washuka mosedro Moshugori oronaya Adoena toa twarosi Oane toa bereraine Yamutumi awetangu oruse Use ocho itire Etone moduriwe maraya Amenya wedoake Ode wane wa moduriwe Use ocho itire Etone moduriwe maraya Amenya wedoake Ode wane wa moduriwe Jackie Muhambo na kuona sana James Moigai Stephen Kinoti na kuona Karen Dehu Kamwana Kamwagi na kuona sana Siwezi wakana Siwezi Era guare motungi mono Ona koro matiare keto Lusewe atora gakanete Da moduri ore wajoe Luse osiawe itire Etone moduri we maraya Amenya we doake Ode wane wa moduri we Luse osiawe itire Etone
muthuri we maraya amenya weto wake othewa taona thimweno kwere asante ni doa okay ni vaiti tunywe kahoa tukiaranageria kombeini diteji commercial. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kila manigete kila tushokano. Tigane ngoro yakwa ina kila manigete kila tushokano. Huyu ni mubaya, huyu ni mubaya. Bonyere wawaya. Yashma sisi tubina kuona sana bedi joge na kuona sana mo. Te joy ni ale moduri. Jana me maresha edera na mahairi ni betago wakwa. Bisa twana oro na kano twana rejio sheve yedige forgeti. I loved you baby, oh yes, I loved you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kera manedie ekera tushokano. Tigane ngoro yakwa ina kera manedie teke tushokano. Yata mwafresha kendi mubaya sana. Nekanyo jina kuona tuna Mike Njoki Virginia Waroga yenda tana sana. Jacinta Peter Maina Mike Gedaiga Julia Wodhaya Wokaya Shani akuya twendane gejo eni darega iyo takora tore andaro le tipu shani totiganda. I loved you baby, oh yes, I loved you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kera manigete kera tushokano. Tigane ngoro yakwa ina kera manigete tushokano. Ati musichana murembo anaimba vizuri. Huyo noma sana. Kaende Rabodan na kuona sana. Modhuri kwa yiwado na kuona sana. Sha ya wale mwero wanagiota mushere Bangai na wetu wa madamu shiake nyorori. Toko ya gainde gana toe omonyaka. Toko ya gainde gana toe omonyaka. Eneo raino Papa gora ndera na duka gorere kariko. Ata Dikweda moire tu moye mweno mwenderiwa. Toko ya gainde gana toe omonyaka. Toko ya gainde gana toe omonyaka. Samuel Kigamba na kuona Mikael Jogo Elima wangu dhere wa Shira Spotless na kuona sana MC Chapo sana wakutu Sansiti wa Matara Yesho hiwa stare Kariuki Mosumbe Demoni aji we mwana wange tegeraga idika mwana demo Goto printer Yori wake meda Mwedo wakwa toe Mwedo wakwa le koraya Korowe akuwe Gotwe kuwasha kwa mwere Bangai Tuthiage nawe Dukae kuyone tumwana Tukoya gaine Gana toe omonyaka Tukoya gaine Gana toe omonyaka Papa kora ndera Na duka korere kariko Awa masharia Digia da moire tu moe Mweno mwenderiwa Tukoya gaine Gana toe omonyaka Tukoya gaine Gana toe omonyaka Aiwe dure kariko Kariko Eno nejoru Eno Eno wiki diagaga wazifu Manuel Waina inapika iwa mzora Edward, thank you so much Jerry Pepper Shut Bafa kora ndera Na duka korere kariko Igia da moire tu moe Mweno mwenderiwa Tage konyore Tukoya gaine Gana toe omonyaka Tukoya gaine Gana toe omonyaka
shwa doita wangui esta karanja kwa kairo cha chunga ditima wasana wa kutusu wagale wa mwalimu. Thank you so much PK wa mso, asante sana na kuona Steve wana Ivasha Getunga till 16 Rangi kirio noi na wakundio tete joya ikiadora tora na niengungere ora motingano moru darino ake mwiro wakio athirage kanyua kaio bishashia komora twage sururia bete yako kerutande nguwendo kuashia konke ingera itandokoi lekanyambe ngwetekeria Investor James na kuona David Morimo kunda doita wako igashoya between salimia familia yonde ya ndoti mega koyo ineshomo ate demwene kiranga kashiria haya kawe dokora ngwanatia kare inyore kokora ngwawedoine didero wedonde wokai yetiare waitora ryanyu ona dware watera shito no leke otogia korutira kwanyu ukeotha mokainde makwa niwetona nema niwetona utumaga wetanio nandie na tondo moruku nyathoira ndigano tutoreria mucioyo wito niwetona nema niwetona utumaga wetanio nandie na tondo moruku nyathoira ndigano tutoreria mucioyo wito Magisoni dagweta maita maigana Magisoni Tera madamusio my brother Esigo na kigodha wakwa ni arenda second wife muini ati araina wega take Magisoni taweshirio horo wakwanyu lirikana weto washiari na makora tana weto monen didena wakorutire kwanyu tarora mage konde anda doga shini amana ingwega no neke otoge akorutira kwanyu ukeotha moka inde maku niweto ndande mande weto utomaga wetanio nandie na tondo moru kunya dhoira digano totoreria moshioyo wito kore mwena wa YouTube na Inoro TV YouTube live tuko Inoro TV Facebook to Inoro FM Twareira gima tukanywa shoro togekera kaseti toigwe muziki Twareira gima joy tukanywa shoro togekera kaseti toigwe muziki Yoka kwe mami, ke mwera mami Yoka detete ne tondo twe na joy Yoka kwe mami, ke mwera mami Yoka detete ne tondo twe na joy Kare ke wanira, kera kara Negwa umberia, no kioro tuko Kare ke wanira, kera kara Negwa umberia, no kioro tuko Jabi wa super day na kuona sana Dongatina kuona sana hapa watu wanataka namba yako ya simu Yuma kwe mami Yago kwanire Yuga kwe terere Yodiete vata Yuma kwe mami Yago kwanire Yuga kwe terere Yodiete vata Yuma na vata raiti Tuna nekia Yumana bataiti Dogage karo Ogoira kiaragi Tuna nekia Du Kare ke wanira We Kera kara Negua umberie No
kioro tuko kare ke wanire okera kara negwa umberie no kioro tuko te kioro ne kia du kiure kioru waja hende ya bura kioru biu afade devia nadhimo horere haniga kwa todo tue kana no kamushi kana ne kagaroreira kana ne kagaroreira mere tu oi mere matiga angai mere tu oi mere matiga guys sister wada babu wa koboki blessed Amos asante sana doita wako ikijana wa mwesh netakana nekwanya nawe nofate nyaratetia thimo goko enane moike wera moike joina kwirira bangai wera moike joina kwirira mere tu oi mere matiga mere tu oi mere matiga Fidelis Jerry Borodo itaike ye madabodi Joy Kamurugi Nyanshima CCTV do itamada bo thank you Lazarus Kamau Peter Waivonshi Philip Kamau Wanzimama Daure rodimone aya manane mboroaru darigo kaewe kona nyoba ona kuanga dhimusha kwinya shavesi mteta kae wale mirora mati mwendo na nego wale kadha kae wale mirora mati mwendo na nego wale kadha wakasi mwanane kumosa wakasi mwanane kumosa wewe wakasi aterere mwanane kumosa wewe ni moru wewe unapanda na unapanda nayo oyo ne moru eno digi akijera au akwa coordinates ya silirwata wakoro ni sera rera gote baby kwedo setie ndokoro yakwa netwete itua gotorania nawe tondu sera ria thiko ici nere orera thokia mecii ona nie njitagwo Karimo Joy ne kurega icera ona nie njitagwo Karimo Joy ne kurega icera ona nie njitagwo Karimo ne kurega Joy ona nie wakesi mwana nie kumosa wakesi mwana nie kumosa wakesi shomora mwana nie kumosa. Watu wanasema huyu ni moto. Kama unakubaliana mimi ni moto, tuma fire emoji. Tuma fire emoji. Tuma fire emoji. Yeah. Yeah. Wotire kendo kemora dendo. Wangai. Takomenya mudo kwadata. Ale. Mudo weshira gero maega. Tama sharia. Keo yara ko ero vega. Wotire kendo kemora dendo. Takomenya mudo kwadata. Mudo weshira gero maega. Keo yara ko ero vega. Ay, furesha. Pakeni ne kwenda tena kora yone. Ay, furesha. Pakeni ne kwenda tena kora yone. Okay. The microphone uranyi tata isebe. Eno di kuone dogi wangu wajo. Eno Facebook majira. Di kuone be. Huyu ni moto sana. YouTube live not on TV. Chigu wana oru we mono aru. Ore metwande kwekero do. Koro ne koro ara nagero e.
tondore mwega Jiguanga orure mono aru Amashari Ora metone kweke rodo Korwande korwana nageroye Dakororera tondore mwega Ayayayaya furesha Gakendi Nekwede tenda koroyonde Ayayayaya furesha Gakendi Nekwede tenda koroyonde Taidano na giko binini nyago kwenye kwa Inoro TV Wera tadikiriya wako moshie na radio na Inoro FM Toka njitira mwana mwanoshio genesho hiwaida femi Aya Hapo Unaharibika Shele siade Wege kano kana kwena denda Weno wekano shakaro yakwa Degwe tanga mai sitiati Kendo kenga kwenda shele siade Wege kano kana kwena denda Weno wekano shakaro yakwa Ayayayaya koroga Kwa wajiko Negwe detenda koro yonde Ayayayaya koroga Kwa wajiko Negwe detenda koro yonde Okay Nane ua uhira nyinge Yomodeo Biggie Binja Naista Junior Karaja wawa ilipo Ati leo niko moto Keira mashiria kono na mwere Kiene kege atumira ukueta fara Kere noya kwa da meira miaka meike Kekue safisi ya dhefo keri motandie Muminyo wage no menye mokana radhie Nede moyo shiaga ngotiga matawa indio Kaita gonde dhigari se tunafeki Si mama utasababisha ajali Amashari Kaunekega Na muthenya ukitwe na mwai wa madera Neturirane waragia kahoe maike Ngoro igitengera kotera na kawairu Ora mutonya tondu thaka ni waetwo Mumunyo hoge no menye mekana yathie Nede moyo ciaga gotiga matawa indio Kaita gonde thigari se turafeki Si mama utasababisha ajali Muthenya ukindira thiete kuria maito Thire kwa nyasha kunie gitiganeirio Gitira mwari haria roerukireire Wimenyerere nio hategaga mundu Mumunyoge no menye miakana yathie Nede moyo ciaga gotiga matawa indio Kaita gonde thigari cia turafeki Si mama utasababisha ajali Eta kwa freshia ken moto wakote mbali Nareke kwere todo mugane koinago Inyo moraigu atia kai Itse duna kuona sana Jose Kamburanga thank you Karaja food inakuona Tonde mama Taiga korera ithe watwana twakwa Etwana twatera netora misi daddy Turenda gukugeithia Mukwendia gikoria mwirene twana twaku Mukwendia gikoria mwirene twana twaku Tondu kuma
Usianze. Dandas family. Oga korera shina yata shareta Shia kwikere adenda Doigo agadonyo tunokana masupa Naede ashianda shekuto eireke Odo kumawadie Ekwanyitanire guothe kumawadie Ekwanyitanire guothe Mondo wetagwa Jackie Mambo na kuona sana Nyambu Doti, thank you. Tunamaiki Njoki Nice Junior. Dendo na kuona sana Esther Castro. Hamisi Mwangi, thank you. Kamwangi Gakwa Mohende, how are you doing? Bonnie Major. Joina korera ide watu anatuakwa Etwana twajera netora misidadi Tore dogo kogeithia Okwedia gekoria murende twana twaku Okwedia gekoria murende twana twaku Todo kumawadie Ekwanyitanire guothe kumawadie Ekwanyitani Odoro motivation na githuri kenanda Amatora haji umaya gashuko Kono kiare moetu Eira musifi mwendo Kasoko kaigwa Kenya Mpiane shake Kasoko kaigwa Kenya Mpiane shake Koro dare kirato Koro ogino wapi Idikia koi keira dora na thena Ikia theta gitonga Odoro Motorara kanda gekendekia Motorara kanda gekendekia Waga yeshe ni usawadi Auneko karari ari Chogona wawa irimo Sibibi yako Kore kene mogota Kamendera buroka Ametina kiashere Dodito idio Kananyo siti hanyo Kero moruteroko Mwiso aneta kiodo Wage mokui Mwiso aneta kiodo Wage mokui Koro dare keroto Koro ogenda wabi Idigia koi keira dona na dhena Nikia vete gitoka Modoro miane naido Modora rorokona Gekendekia Modora rorokona Gekendekia Temotumia wajogona wa irimoni ya gaivia Dance wewe na babu Mesalimu na mama nimu Esa mini tonka itare mokanu Isi de tone de gumbe zeko Isi ndingano ini atuaze kaga Shomara Toe tuito toya kohuka Derari ya toe tuito tueko Maitokerera gakumenyage Orarera modhuri wa mojo Nokarera vava wa tuanda Na kuona sana washira Roga ni uko mwetondo ndi waku haha Bonegere MC Chapo Orelinia done megwatagia Ate tuire tutwe karo hodho Era Makari gandero chetoe Tikora gosi aketo na higa Derari atoe tito tweko Shomara Maitokerera gakumenyage Orarera modhuri wa moto Nokarera vava watuanda MC Samuel Gati na kuona sana Joyland Dora tumogidi kwa top sana Monster na kuona tena sana Milka Jerry Francis Gashira Jogona wa iribo Jogona wa Ngano shomoigu agasharare Nedate mwombo gade kamondo Namoka igane da jire jai Mone
Nĩ mwatũri anyuaga ndeke Ndĩroria toe tutotweko Maitokerera kumenyage Orarera mũthuri wa mũndũ Nokarera baba wa twanda Okere Yeah Donato ariokae Oge kagimbara wetu Donato Neo ikoria guathiogereire Gemire ithano ni menyero Derani atoe tutotweko Maitokerera gakumenyage Orarera mũthuri wa mũndũ Nokarera baba wa twana Johnny Jero na kuona Selecta Mvua na kuona Pamka wa Mary Julian Kadha na kuona Ngika Boss Simon Idogo, how are you doing? Esther du wewe Emma Mwangi fresh ya Kena Koto Toka kemba ogorere mwana iri atige Korera todone were mirwa Oge kamala muotae ni makoruta Oe, negotara ne wagwire kerandi Oge kamala muotae ni makoruta Oe, negotara ne wagwire kerandi Ore doa toyore na moare Neke, wakona, otega wa mwende Ore doa toyore na moare Neke, wakona, watega wa mwende Okay, Spicy Magira na kuona sana Pamka wa Mary Jim Taoa Maraki Ngeshwa ma CCTV Ai leo bana Urakari vita dingo ingo kegu Toeri maiseke movira doke ingera Ikagia mwena na mwena goga tukariwa Egathoa ekwaga gwecorandia Ore thoa toyore na moare ndeke Wakuona dotega wa mwende Ore thoa toyore na moare ndeke Wakuona dotega wa mwende Hapo sasa Munarusha anaanguka nayo Munafikiria huu ni huu Huyu ni huu Ushokani vanita dingo ingo kegu Itoiri mairi kumosere doke ingera Ikagia mwena na mwena goga tukariwa Egathoa ndekwaga gwecorandia Ikagia mwena na mwena goga tukariwa Egathoa ndekwaga gwecorania Ore thoa toyore na moare ndeke Akona otega wa mwende Ore thoa toyore na moare ndeke Wakona otega wa mwende Noma sana Aya Wonyere wawayo Joy Kaso Na waigwa mwago Yambuke nyajui mogithi kuka Ngeshwa CCTV Mwivikiri katoene wa dwere Oi Magatatone wa mweri kererio Mwivikiri katoene wa dwere Joy Magatatone wa mweri kererio Ore thoa tayo na moare ndeke Akona otega mwena Father Edward, how are you doing? Salimiana sana Nyahururu Father Edward Father Wasula Iwange sidwetie uba okare Igwa mwago Dekwa inoro ni geino mongite Anga Diage tangiri vate mouka Diagere ora dianita nagote Diage tangiri vate mouka Diagere ora dianita nagote Ale Iwendo wathi kusinde diangore Tau Kiria kwa madonyo pandere Igwa mwago Iwadera yarekia rorokio Nyokomenya jetago tijaba Ivedera yarekia roroko Nyokomenya jetago tijaba Ijaba Dona na maigo
Eta kwa Freshia Ken. Kairetu gathaka no koina tu. Thiko ici titarere aria tene joy kiugo wendo kiari uthithimukwo o hau thiko ici titarere aria tene joy kiugo wendo kiari uthithimukwo wendo cio ndwari kwithanira thiko ici ndia tutanukane wendo cio ndwari kwithanira thiko ici ndia tutanukane Ewendo aviko sinde diangore Kiri yako madonyo bandere Evendera ya eti ya rorokio Nukomenya jetago tijaba Evendera ya eti ya rorokio Nukomenya madonna na maido Nikuionera Deno Kalensi Salivika sana Besh Poli, thank you kijana ya Moesh Enyumiriare muruka madora Dogenywa joy yakwa ngotige Edogeria nyama yakwa oinoke Tigethora kuga hapo Edogeria nyama yakwa oinoke Tigethora korenga thithino Evenda wathiko sine diangore Kiri yakwa madonyo bandere Vendera etia rorokio Nukomenya jetago furesha Vendera etia rorokio Nukomenya jetago tijaba Mangai Tago Freshia Ken Kamwagi gakwa mwende. Thank you for DJ Maish Nehau Freshia baba chanya na tumianga Wedwa netoka kuhane sorry Nejoe tuma netako eteirie Nejoe wega diaraira moshe Nadaretheka kwana moikioge Nadaretheka kwana moikioge Mamina wathukeirie kamare Tondu okire Nairobi nadatwira Ndina mwiro oende gicagi Nadaretheka mugithi wa joe Nadaretheka mugithi wa inoro Karebo mu Israeli haya Ila mundu wetagwo Karebo mu Israeli Atikari akamwe Shomara Yuma mushene ndakoendirie Ndathie gicagi ndetwone mami Reke ngwire macio mari o maendi Ndathiete thika kuona muikioge Ndathiete thika kuona muikioge Mamina wathukeirie kamare Tondu okire Nairobi nadatwira Nadarethiro oendia gicagi Nadarethika kuona Joy aja Nadarethika kuona Saidi Chiki Karo Nyakio na kuona sana Mikael Ngoge Travaderito na kuona sana Simoni Kunya Asante Wanchera Mwaneki Joy Mambo Ruby Vidali Sijari Tananana ke odio kwa odio Tokyo ya uba tuorete gwake Twakinya gwake mere dogo kyoga Wayo ya kiuga thega ni arua Au akire ke Joy akome Au akire ke Joy akome Shomara Mamina wathukeirie kamare Tondu okire Nairobi nadatwira Ndina mwiro oendia gicagi Nadaretheka kuona Joy aja Nadaretheka kuona Saidi Chiki Shomara Pita na kuona sana Mwenda karaoke Doita wako ya Isaac Bull Katim Kenyua Dina konyita wenga tasho kero mwoiga Kanane mwasumare wako mwatokete Kanwane keri mwole mwene karega gaidio Nitakiana monone kumenya waje waku Onye mwogo tatari no Nye mwogo kia waku
moka woka mwigwithania kutuaga mbora tajo ukatwa material chewa kamo chewa kuneo kuaga wanda ndio kuaga wana oyo waraina nao wao kona nani wena yamoka wonde ni gona tia joy kotake moyo wa moria wenaki ndere taino kaga ko garara sete mura korio komaganda morara gandao shamara ani mogo tatari na ni modhokia waku ndere aetenia moka woka mwigwithania kutuaga mbona tana yakadwa material jawa kamo shewa kuneo kuaga wanda okera edina konyita wega ta shokero gwoiga kana ne mosumare wa kumo atoketa kana ne keri more mwe ne karuma gairio dakena mono ne komenya wate waku okera oni mogo tatari no ni modhokia waku ndere aeteiria moka woka mwigwithania kutuaga mbora tana ni ukadwa material weka moshe wakunde ukuaga wanda eta wa fresh ya Kenya Thunder family tuende sana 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 iwa mwango guys ndere to madhugu mothaine mega leo kutagera mono mono vare leo dikadi yakwa ore musheke wagoikiria tatwe kwa inoro dasinde na kwari wedone umaga koraiu leo ne ayo ithe watwana twakwa na kwari wedone umaga koraiu leo ne ayo ithe watwana twakwa Simon Dongo na kuona sana ande modoni Spice Magina Tracy Dominic Danis kama umwagi Nyandarwa Trusan thank you Joy Casso Esther Du Neiste Junior Kennedy Moshiri wa boda boda salimiana tao sana Jagawanji na wamokua Beatrice wako Jonathan aya nayo wikedi ano mereire yoka kwa inoro de biashara yakwa yoka komiti joe wa mugithi yakona reke oi maitho mare dada na kwari wedone umaga koraiu leo ne ayo ithe watwana twakwa na kwari wedone umaga koraiu leo ne ayo ithe watwana twakwa omwana MD wacha turudishe hiyo kiatu tena turudishe kiatu ya CEO simama ndatumire mere kuhoerutha kana no wende tujoini mbetha yaku akiuga no sawa no kere atangenda no motha marendaga guikia tareke na kwari wendone umaga koraiu CEO leu nĩ ayo ithe watwana twakwa na kwari wendone umaga koraiu leu nĩ ayo ithe watwana isia iratoro na une cia muthuri wa Fresh ya Ken aria maroria kanena mundu ona ni irato icio ringi cia muthuri wa Fresh ya Ken nĩ cionanio nyamo irato cia muthuri wa Fresh ya Ken nĩ cio aria maroria kanena muthuri ni wacio turamurehe othioro riu icio irato cia muthuri wa Fresh ya Ken ahote kugura kirato takiguo no korwo nowe na kwari wendone umaga koraiu leu nĩ ayo ithe watwana twakwa na kwari wendone umaga koraiu leu nĩ ayo ithe watwana twakwa twende sana sana kuna kulala Frederick Goge DJ Mash na kuona sana Rakesh tuona kuona ni Wanjiko Peter Box Shomora wanaume wanajam
Toinega ine kiambutu Hatagaro itekie Nigga nyona kedonge akorea Ngaragu njumbe Behikangera nyobakarera Oiwa Kaza idhakaye Mohonia wanyoni sharera inde Naiti dhukombaga Kwekate todo shugo shiakandua Shitira igandae Ukwerore kai otekeire Todo ne mandende Odutete kora ya mwadhandi Kego kinyae Goro ya kwango shaga Jehova Dokanari gandero Lava Kwagai Nancy Wangari, thank you. Spicy Magina Jenny Modani joined. Matoma koma toina mai weta Ole awe kanga Moyo kamoto moe andi Modani getoka Le unete onde na namba idho Oke duta kwe Ukatoya na yunde igoro Te anera nadande Ukatata do shuga shiakanwa Itira igandae Ukwerole kai otekeire Todo ne mandende Odutete kora ya mwadhandi Kega kinyae Goro ya kwango shaga Jehova Dokanari gandero Ay! Poa sana Hallelujah Goga shakai Kora kanete Meshuria makwa Oime matheru Todo wiki Niagereire Jehova kai Gotire take Goga shakai Kora kanete Meshuria makwa Oime matheru Todo wiki Niagereire Jehova kai Gotire take Todo endo wiki Wagereire Wendo wiki Koina merera Wendo wiki Monene waita Dako mararia Nada kongosha Shaba shaba Nore merwa kwa Nore boraga Ora wama Wekoma kukai Todo wiki Wagereira Jehova kai Gotire tawe Toinere no wiki Wagereira Weno wiki Koina merera Weno wiki Monane waita Dako mararia Nada kumusha Mogidioyo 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 Wawa masharia Adomanyita nesiade Mogidioyo Adomanyita nesiade Mogidioyo Adomanyita nesiade Mogidioyo Mogidioyo Wawa masharia Najesone waderema Mogidioyo Najesone waderema Mogidioyo Najesone waderema Mogidioyo Mogidioyo Wakajoy Fureshane winaga Mogidioyo Fureshane winaga Mogidioyo Fureshane winaga Mogidioyo Mogidioyo Waka Doraga ya mwana ketawe moroaru Nane manyate mwana kate doreaga Okare mogoka Okanywa gekombe Nokanywa kanuthu Kore agondereko Okanywa kanuthu Ore agondereko
Todo nyuaga kiri Okaria 50 Onyuaga kiri Okaria 50 Nerimo Dakika idhano Dakika tano Masaa imekimbia Idhano ya athira Amurehe muhodhi mweno yo Muhodhi Nyamotumia mwana ketana wana dokere Todo korani ya kiona dole na future Ake ikione dao Na magedharamba Makenge shiando Etigware bashara Makenge siando Etigware bashara Todo nyuaga kiri Ate Okaria 50 Onyuaga kiri Okaria 50 Neorimo Kama kane tinie dani na madha Nemo madhira tinie Unaniuliza what? Dakika 3 Datoira tana Waerikanda Goyoya nairamo Negogo daida Doshia kosha nyona Neshika joria Kaeoro kagera Riveitane Tieni dikeri gandero Washoka Wadiri kandeire Tugende wega Immanueli wagai Leo diri kandete Lekioni edashoka Kugande wega Dakika igere Dakika mbele Yeni manaina na maria Dana dhaidana Okieda unyonie Kemanyithia geku Na dire danoga Nego komada Na wete ovajire Okedirika Yeni dikeri gandero Oshoka Wadiri kandeire Kugande wega Immanueli wagai Leo diri kandete Ekioni edashoka Kugande wega Dakika moja tu Moja tu Moja tu Dikeri gandero Oshoka Wadiri kandeire Kugande wega Immanueli wagai Leo diri kandete Ekioni edashoka Kugande wega 1, 2, 3 gamata Shwa Wow Atirere Nao nito ufuto yuka imwathe Kuja hapa mami Kuja hapa mama yangu Ino wera kiagore ni waina Thank you Na microphone we na style yako nyita Nyita ringi ugo na nyita ugo Haya tunyite ugo nawe nyita ugo Nyita shika tu Sawa Nyita ugo Ule ko nyitete niguo nyita Oh Fresh again Yes Andu ni makenio muno ni weguko muno wa Facebook andu mararehe thina muno makauga Joy wa Macharia reke muiritu ucio ine nginya kiroko Joy wa Macharia wa murenga niki Joy wa Macharia witua mathata mombaneirio na mo Joy wa Macharia kari baba nyugaruraga tha mereto itha riri ni itha igi bitiguo irandu kaundu kamera yaku ni ino one ino yes ya mucie ni iriku ya mucie ni Okay ni ndakena muno eroreria inoro Ditagwo Felicia Ken. Yes. Na ndi mukenu ngoro yakwa ni ngenu Joy. Wow. Thank you muno. Karibu. Na hari ugucemaniria Nyanyoksi umwire na mpenda zaidi. Nyoksi etoro andu aria akuru magomaga tene pio. Ndoki mukuria muno. Nyoksi thaisi ni ndi ararota ria gatatu. Ndona mukuria muno. Na agethi gukira ria kana mwana hau. Nenda. Ndi mukenu muno Joy ni kuhe chance. Ngai akurathime. Amen. Na gwike wega. Asante. Ni uri rwimbo rwaku ukoragwo winite? Ni ndi nyimbo. Utanagituindira rwimbo rwaku taina chorus gifungo giaku. Rimwe ndicuranagia kiria nie kwendagira kiugo wendo gikadigithia ndiakoe wendo Joy twacemanirie ngeina ngoro citũ cikendana ini twendane baby maragia baby mekwaria muthenya tuko makome honey I love you Runa ginya githungu ni mapenzi ni ruru ti orerwa gikonyerere kengwire kure kwanyu ni kukicagi nyumite Murang'a aya mwena wa Yego. What do you mean asa tucokera icu ino ringi hena kaundu gatanekwo ati mkaithiro ndakaine guku tucokera icu ino ringi tuire akire ndu Yego mauma Yego ku
Yego handu hetagwo riu gukwirira niku utanakinya kahiti thutha ndire. Kawi wa gwitu. Eni. Ngiwe kwanyu. Atire wakire wa gwitu gicagi andu wa gwitu. Guti andu eru wewe eruheire ku Nairobi. Abasi we ndori wa gicagi. No twari eru. Actually twari eru. We wa gicagi pio gwitu kahiti. Kahiti. By the way, no isifu wa Murang'a. Wetagwo muhia. Eni. Ucio ni guka witu. Ni ajo hagite maito maigano na. Sorry, dia kihera. Akoguo no ngataithia family asifu. Wow, I'm very happy. Tamakadio. Thank you. Dio idamenyera haha turarie nae. Kunde mucie, yego ni mucie kaiti gatito jitha to kiamara nyakahora matura macio mothe mageithike muno makiria. We magwi ni tukwaria thutha wa hema. Ni tugutithania. Riu ni tugutithania. Tukumenya tukuruta MC wa gwithu. Thank you so much. Nyokwenda kugeithia andu maigana ona. Ni gwenda kugeithia andu maigana ona. Mashabiki makwa mothe. Ngai amarathime na meke wega. My sisters turi atano gwitu ndikumagweta na maritwa no ni meyoi. Magwete mundu negetagwo nyogwetaga sisters ya. Okay. Wa mbere ona ngwiciria rio haretagwo Mire. Ucio ni first born, hena Paris, hena ni third born na hena Shiro Namso. Ndamageithia muno. Mami itu mwena wa Ndia etagwo wa Mso, wa Jeri nyina wa Jeri. Haria Ndia Ndigo-ini ndamugeithia. Shusho witu egicagi Murang'a guka witu ucio Sifo andu othe mashabiki akwa aratakwa a Kikuyu road hau Ithaka andu hetha ukarofisho ndamageithia muno jeshi akawash thengio muno ni manyitireire na njira nene cio ni cerebu wa gwitu mwiroreri na ni wa gwitu kahiti no nginya njokere uguo na toguo wika ni wa gwitu Yego. Can you imagine wewe tagabai ni muico cie mweno ucio ndenda riri we ruto no atuka cerebu wa gwitu taturehere muke ithiru ta mere mambe makambia ta we niwe mutangathi to ukaginya uhuthire kamera yakwa ukaha uthire kamera yakwa kamera yakwa ni no uthire kamera ino yakwa riu riu ni riko ndirarora ino riu ni okay na riu ni ihinda ringi ino no nginya ongerehe na saiki tombe tuigue macini kanira kitu maundu ta tu na uge we mutangathi witagwo Felicia Ken marito makwa njitagwo Felicia Ken ndi mutangathi wa Inoro for now ndatunya joy wira ndirenda kumurehera muini ugwitwo MK0 for the time being reke tu test kiria sound test wasigwa taicio ne njega taicio jaigwa tasi sawa karibu sana MK0 kiu ni kiratu kujo fanya ile kitu kiratu kiu ni kiratu uguo kiu ni kiratu giki kwi mundu urekirwa mai joy tena ya kadole mwega karibu sana MK0 thank you so much Felicia Ken God bless you mama yo ne tukwaria ama master mami tu na rahira Ate Neko kai kene quiero ndukariganirwo muhiku karibu sana baba ndukariganirwo muhiku ate kai andu amajuragia kina niguo horerete ndukariganirwo karibu 08 ndukahumbo maitho ni kiratu ndehumbite karibu we muthithake aya leo umetuamulia aje nekoria MK0 Kelelembe Tondoreu nitacemania nyumba rero wendaga enjoy harĩ na hinya kuga thiro I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro warano tangĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre moto kubwa ũngĩenda kuona silva thiĩ ũgacienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya Sino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ ndĩngũkwe moto kubwa shama adera aya atebekana yoyo hetagwo MK0 mũndũ wothe mũgĩndari ndarĩ mĩere oro
Dariri nesinyonagia Leodora korea karo Akai dangoega Weruge na weiore Na mondo Rasaria jero Ragia nere kwa kerero Makijaj Ogenda kwa nasiruva Dioga sieje maigaine Ogenda komenya Ngai Thiuthome kirikaniro Ogenda komenya sino Dioka isekere maine Ogevatara ni wendo Ya joy ni kukwe Yeta leta Ay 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 Shama shama Aria de niñinaga Niñonaga neokaga Korora Gogethongo da Vigataga tekado Nakamenya nyimbo ciakwa Irakoingera tacindano Ndahuruka Ngeithagio Kanjĩra nyũmba rũcigĩrĩ Ungenda kuona siruva Thiuga cienje maigaine Ungenda kumenya Ngai Thiuthome kĩrĩkanĩro Ungenda kumenya sino Thiuka icekere maine Na ngĩvatara nĩ wendo Ya niĩ no ngũkwe Na kuona sana Dennis kama Mwangi Shakiz Kapenga Joy Kaso moto kubwa Spice Magana na kuona Perpetua Msojulia Wadha Bobo Makobo Kinyandarwa Trusan Mike Lastborn Perpetua Mso Thank you Kangethe Megwe Lewi danere kinyu Leakwo tiga gotheneka Nenjoe wetigagĩra Ndiga gũtue mũmaraya Noarĩa othe nguonaga Ndionaga wĩna muongoyo Orono takĩhoteka Njũria niĩ nĩ ngũkwe Koge Investor 001 Ũngĩenda kuona siruva Thiuga cienje maigaine Ũngĩenda kũmenya Ngai Thiuthome kĩrĩkanĩro Ũngĩenda kũmenya sino Thiuka icekere maine No avatara nĩ wendo Ya joy nĩ ngũkwe Ai ele Ai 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 Marti Kelelembe Nekoria Atekana Koge Investor na kuona sana MC Koge Koge Skona Ai ele ele Kachari Tinaruo ruinge ngoro Ndiondo waku wake Karigo ikekate oi Tũiguane nawe Na ndaririkana oi Miaka mĩingĩ mwena Wandoirie rorie yanyu Tũkĩendana nawe Elima wa Gothera Yori yori wa Kĩmenda Nĩũĩ mũrata ndari Tũtiahĩtanĩtie Wathire ta mũndũ Wĩikĩtie ona kĩano Ndageririe gũgũthaitho Kĩnjikĩria moko Kiuga mĩario yakwa Raigue gĩcama makandu Waũrire mwana ciande Kiumĩra thitenjie Gĩtiga gĩita maithori Matune mawendo Maita kwarĩrio kĩmwĩra Tiwe araikĩire Kĩmwĩra ndarĩ ũndũ ana Thiĩ akarore goke Wangare Yetaleta Wakabera Ate kairĩtu kau nĩ kamũkenie kana kagũre na mbũri Wakabera What's the other mom? Oro dio que me na llama Ore aga nyeki
Wanina mwako mwenge ona gwakwa ndugacoka gicanura ndigatuike tutura karimo mwako gekere karu ngiona wakunyenda agua wa thino munyendi ureagirwo thino muthuri maita muthuri anja no muthuri kai ningiora ingatirwo kuone ciake iraigua ngai one inya tewo kiori muoyo Sophie wa GNF Collection mwana wa Riro, thank you. Jackie Mohambo, Jenny Subu, salameka sana. Wakija kwa nyumonye dio na twarereire keigua waikia nene mu emoka wakerewe kiona ndugwitekera thi nemundegetonga kimenya uri mwene thina wakuruta gwakwa uruthi ukimena nyama ureaga nyekie na mwiteme ngeri ciake ntoragia ikioa oya kahiũ maĩ ndari ũrĩmĩrie tona nĩguo waigua ngai arĩ kuo kamenya rĩ muoyo aiele thiĩ we thiĩ tue thiĩ we aiaia yetaleta Waki George yetaleta ikuwa wa Mboshi ane ojoi kokoraga tohande igongona rĩa wendo witũ toe mwathania toe matuko naguo wendo witũ tũoere ĩiti wendo wega tawa twana njoi waniĩ tũgatigithanio ũi-inĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tũgatigithanio ũi-inĩ gĩkuũ latest kuma kwa mũndũ wĩtagwo MK Thiro latest ikuwa wa Mboshi Mwangi Mwangi wa salon gũkũra media we ikarĩra kahiga gakawaniĩ irikana kũrĩa twarutanire rũgendo rũraihu tũtwaranĩte tũtikehũgũre ngoma conoke ĩiti wendo wega tawa twana nyendi waniĩ tũgatigithanio ũi-inĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tũgatigithanio ũi-inĩ gĩkuũ Steve wa Israel nakuona sana, Anton nakuona sana, Lilian Mbacha nakuona sana, producer Kevo Riaje Shiko Frederick Jendo Wanjiko wa Sunset kia mwisho mwenyedi joe waniĩ tũkanahe ngoma kaidonare Boy no nyendete amĩgarũre ũndigende nyiki oi mũnyendi ĩiti wendo wega tawa twana nyendi waniĩ
Togatigithanio oine gĩkuũ hutia ngoro yakwa kania hutia yaku tũcihoere togatigitha aiaya keleleme zero moto kubwa mwaki mũnene Kachari Kokoririkana mwendo Kaima morango-inĩ ngarĩra Na gũcothereria ngona Ndĩgũtukire woi Kwanyu nĩ kora ya mwendo Ngũgĩkatea Koma thayũ mwendo wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendo wakwa Tikwenda gwakwa Shamara Tũthiĩte harĩa nyendaga rĩu nĩ kũri Koro nĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yanyu Koro kwahoteka mwendo ũtukũ tuĩke mũthenya woi Njoke kwĩmbĩrie mwendo yanagĩria kayo Koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa Mũtikagerie gũkoma nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria mũgithi Kesho iwan starehe biashara na kuona sana Nĩndacoka nyũmba mwendo njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarekearia nayo ndĩrorie gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru Koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa Nĩndacoka nyũmba mwendo njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarekearia nayo ndĩrorie gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru Koma thayũ mwendo wakwa Koma thayũ njoĩ wakwa Tikwenda gwakwa Mwendo ndirionge wakwa njĩrĩgĩrĩire Mwendo ndirionge wakwa njĩrĩgĩrĩire Mwendo wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa Mwendo ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania Wetagwo MK Diro Aziro Mwendo wakwaria nĩarie nare moikare Mwendo wakwarie nĩarie nare moikare Mwendo no niĩ rang'ata ndirona ngĩthiĩ Mwendo nĩkabanjĩrwo nĩ ndaritire Mwendo wakwaria nĩarie nare moikare Mwendo wakwaria nĩarie nare moikare Mwendo no niĩ kereni ndirona ngĩthiĩ Mwendo nĩkabanjĩrwo nĩ ndaritire kelelebe kana wewe nĩ ũgũthiĩ hapo sana hapo sana
Keleleme. Wakimonele. Ai. Moto kubwa. Niendoraga na ihoru ria mwendwa wakwa Tatiana nyonaga thetari gere mani endietekagia aririkana wendo ũrĩa wanyonagia maecui cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage kũsukuma gatene gethorurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua taingĩ Allah Keleleme. Otigakuoera. Atea. Naririkana Tatiana tũrĩa nyinyi tũgĩthoma twĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ we ngakũrora ta kagege manditĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũsukuma gatene gethorurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Watu wa Facebook, watu wa YouTube, tuachane na DJ Mark George. Nĩkĩ maramoria kauma kuo naririkana Tatiana tũrĩa nyinyi tũgĩthoma twĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege manditĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage kũsukuma gatene gethorurume nĩwagũagũire mana nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. George the dancer. Wakimonele. Ndigagwo nĩ ngomere kwĩno yage kũingĩrire tondũ gũtigwo wataria nĩwagũagũire wagĩthogothaga nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩũkandi ũĩ wega ndioĩ wendo nĩwe wanyonirie kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage kũsukuma gatene gethorurume nĩwagũagũire mana nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Ati kwani Mark George ana dance song next? Ana dance ta mũthũngũ nĩ mũthũngũ adansaga beat ciothe iria cirũko-inĩ ana dance na side rabbit. Ndũtegũtarĩ mwatie nĩ ndagũthaitha Tatiana tiga kũherithia rĩngĩ mandikerute muoyo ingĩkorwo ngũĩtĩirie nĩ ndakũherera cui cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage kũsukuma gatene gethorurume nĩwagũagũire mana nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩ ida nĩgũgũkinyĩra thiaga tũgũkorerwo rĩcabu thiaga Aina rwĩmbo rũu rũngĩ thiaga tũgũkorage na bata nĩtũkũrũigĩrĩra nĩtũgũkũpaste nĩtũgũsing ai hele moto kubwa Keleleme Nekoli nende twamukinyĩra twaũkara rĩu Alesi mwani wa matheka kũririkanaga ngarĩra kĩũria rĩu
kimana kuruororo diramire adore jiguaga kwario geikambanga ogo yakatema ihenya ndorete kuondoreka na wakorwa ayaga kwanere mwe ujire haria ndahitirie niguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia ayaga kwanere mwe ujire haria ndahitirie niguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia oigai kelele Sana Sinero ria wadigire ona ndoanjirire kwa heri waimire toyo wathie nduka mũnyendi na rithono rĩu wadigire ngĩthiũrũrũka rũngai mbura tigethira ngĩũria mũndũ ona kairĩtu kena rĩthũ na taritari ayaga kwanĩrĩkĩre mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia ayaga kwanĩrĩkĩre mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia olo Nyambura na kuona sana Pauline Njeri na kuona sana Jeremia Menyori Nyambura Kenya Njui na kuona sana moto kubwa irikanaga wereire gwakwa kiumbu iteregereire kĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngomo Ada irikanaga wereire gwakwa kiumbu iteregereire kĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngomo Nama Tamenyo arĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya ĩndĩho ndiũĩ wanjuĩte kĩ ayaga kwanĩrĩkĩre mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia ayaga kwanĩrĩkĩre mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia Moto kubwa Asante sana wejoe mukoni mogithi wenguma wadethithia mũno wendi ũluane zako kwatũtiane iganiwe wanjanũrire ona mweni kwanyu kĩahiti ũkĩnjĩra gatire andũ ingĩagũrũkire tene ayaga kwanĩrĩkĩre mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia ayaga kwanĩrĩkĩre mwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia keleleke Wokera tũkĩgacemania nawe mũnyendi to nginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ũndũ indekire ũkĩrakara tondũ nĩ ũtũmaga ndĩũria ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũmanie ndĩmeneko na ta itarĩ mũndũrũme ayaga kwanĩrĩkĩre mwe nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia Sokera ke ayaga tũcokere Sokera ke buko ke Ada hana ndo matano na Konyore Hapo Regina hapo Wacha ibaki hapo Usiguze Regina tũkĩgacemania nawe mũnyendi to nginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ũndũ indekire ũkĩrakara tondũ nĩ ũtũmaga ndĩũria ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũmanie ndĩmeneko na ta itarĩ mũndũrũme ayaga kwanĩrĩkĩre mwe nĩguo ingĩkonokĩta Kana sokera mahĩtia ayaga kwanĩrĩkĩre mwe nĩguo ingĩkonokĩta wendikana cokere mahĩtia olo Moto kubwa keleleke alesi mwendi wa matheka sioka tukele tukamami undavie makosa nekie ũkĩndia nyeke ndwaka kwa kũngũlũ kwangala kana
ukinengwa ndeto cio bongo ukindienye bila kweri na chaloke cha umanda aya gakua ndarekere mwe ende goike kono ketae aya ndarekere mwe ende goike ketae tikana neraria mukwa ayagakua ndarekere mwe goike kono ketae ayagakere mwe goike tawe kaiwendaga atia miake yothe munyeti ire kuthaithaga otakana karukenge merirĩria mothe makoro yaku ngahingia nawe nĩũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa akerire ngoro katauti ta ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma augirie mwendo akĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thouti ngoro uge ikũre. Hiyo wimbo ipatiwe heshima yake. Tuanze vizuri, tuende vizuri. Tukahagaria kuhutio ni mundu. Rudhie. Onani wa macaria gutiri handu ngwaria rwimbo ruheo gitio giake. To ni ruo rwa Joy wa macaria ni ruo ndete muno muturĩinĩ wake wothe na ndikwaria ringi. Tonda sana. My favorite. Moto kubwa. Siongei tena. Wendaga atia miake yothe munyeti ire kuthaithaga otakana karukenge merirĩria mothe mangoro yaku ngaikia nawe nĩũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa akerire ngoro katauti ta ngari ũtamĩhutĩtie mũtoko ndũngĩruruma augirie mwendo akĩhana mũndũ mũroge utakĩigua thauti ngoro uge ikũre gĩthiĩ rĩu kaĩ wendaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ ũkona ciarĩ yakwa na mami witũ agakwenda wanyune njũkĩte na macaria akanyenda twendane hatarĩ guoya akerire ngoro katauti ta ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma waugirie mwendo akĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro uge ikũre gĩthiĩ suke tothiĩte nawe thibitarĩ tũgathimwo na ningĩ nĩũĩ kũna atĩ niĩ ndĩmwandĩke ũguo ndingĩremwo nĩ kũrera mwana ngĩũka akerire ngoro katauti ta ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma augirie mwendo akĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro uge ikũre moto kubwa kelele wendaga atĩa na nokĩoĩ ndio mũndũ igekirĩrĩria magerio wĩta Jesu rĩrĩa ũkũndiga wenda ũkinyĩte kingi iwĩraga ndaragatia kũngĩgakia wendaga atĩa na nokĩoĩ ndio mũndũ igekirĩrĩria magerio wĩta Jesu rĩrĩa ũkũndiga wenda ũkinyĩtie kingi iwĩraga ndaragatia kũngĩgakia akerire ngoro katauti ta ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma
Ogirie moendo angihana mundu muroge ayo takeigua thauti ongoro ugaikure Nega miro Kai wenda gate Ema kai neigethie Ugaikure Ikure Neirume Kai wenda gate anotoire okaga gwakwa Andokere wona sai ndio nemwe andete Peraine neo ina neo kaga gocera Ndokere wona jangirie gukuria kiuria Akerira ngoro kata utitangari Utame utetia motoko ndongeruruma Ahogirie moendo angihana mundu muroge Ayo takeigua no utio ngoro Isimalizike cheza tana isimalizike yo koma twenda isiguzwe na mundu Ginya ndari wanero wathira rokoro Hau Wanda gatea Wanda ukinyetie kiki Kai wenda gatea na no kio ndio mundu Tigekiriria magerio ita Jesu Nderia kondiga wenda ukinyete kimundu makene kwacono Mundu wa baiba Akerira ngoro kata utitangari Utamehutetie mutoko ndongeruruma Wahogirie moendo angihana mundu muroge Kai utakeigua thauti ongoro aiele Kwa nini munamaliza ngoma yangu? Kelele kanini kega Short and sweet Ani wewe ndio modo Ewe ndagathia Short and sweet Nzago MK Diro Kelelembe Eosia MK 108 Motokuwa Cha Aya GNF Connection Enamaro Iru Kamaga Moga Steve Mwangi James Kajoy Thomas Mware Wangi Getroma Ikinchon Ki thank you Polini Chere Chalodi Prince Maina Uga Ikore Spice Magena Emma Mwangi Polini Chere Jora Mwage Ko Tauri Rodimo Negetawe Ore Arongai Exosta Akijira Demo Tuare Rutie Wena Warusha Tanganyika Tukogera ya Ritogitore Tutore Keria Atarakea Tukogera ya Ritogitore Tutore Keria Atarakea Todipoto Todipoto Kabamiano Thank you sana Kabamiano Wagale wa mwalimu Waigua Ritogito ti muchezo Kilomita magana maige Undu gutuire tu tomocaga Severa vera gatatu gunyo Ndonire kamwe ga kĩrothĩa getagwo ndicera ngĩitaruta Ndonire kamwe ga kĩrothĩa getagwo ndicera ngĩitaruta nĩ kũmaka Wokera Gordon wa digital No one son Nyina no ciaire sama Shawara Ritogitande vorori mwega Rĩera rĩoreri na ndotana Twakundaga kamwe kawainĩ Twĩroragĩre Kilimanjaro Twakundaga kamwe kawainĩ Twĩroragĩre Kilimanjaro Twĩna maina Inspector Maina Ũrĩa ũmĩrũ Etago MK Dirudana Tatskire
Ejenjeri na Nyabura Duarte na Wakeshimo Goga. Anasema penda kabisa pictures pole kwa wanatea. Enyanda Rotrusa na modo kwa Alex Max. Twende. Eta umudhuri ore otana Kaya korathime exhausta. Nawe tekera gotume ando Twereria ndicera kwa mucie. Udhongo there wari mwana ucio Ni watumire njarie gicaga. Udhongo there wari mwana ucio Watumire njarie gicaga na ngica. Enda kwa na modo yetagwa Maina Two Bros na modo yetagwa Jomo Raja. Wewe. Sukuka. Wachukua sunset. Jomo Dia. Washira tatizo enda kwa kinyamo kwa diwa cons. Okoro media sana. Jerry Michael. Eta umudhuri ore otana Kaya korathime exhausta. Nawe tekere gotume ando Twereria ndicera kwa mucie. Udhongo there wari mwana ucio Ni watumire njarie gicaga. Ateke. Udhongo there wari mwana ucio Watumire njarie gicaga na ngica tiki. Yani kamaruva gicaga Kelelembe Mwaki monene Maina wa Two Bros Niagaitheke. Ahora ndiacuba. Modo yetagwa Magdiza asante sana na modo yetagwa Jomo Dia. Wahana. Uko aje Wahana. Kelelembe Ate Esta lo reconyore. Murevi wabio. Sanuye mwana wa mweki pale kwetu lounge. Asante sana Mr. Tonoi. Salamia watu wa kwetu lounge. Maedia mbere ao njoria kĩũria amba ũyũ eria maethie keore na ũndugĩre gacai na matumbĩ bata kwaria nĩguo kwĩre kũrĩa ndaire nĩnjũĩ nĩũraigua ngwĩteirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no nĩndagũthaitha ũtananduĩra cira Ikĩrĩria kwĩre marĩa mangorete Ire mũndũ tigane thĩna mũru Na rũĩru na gĩro harĩa hũthũ Nĩrona andũ a gũkuĩra werũ-inĩ Kabandare gwake ngoka kuga po Ona huyu Space Magena wa upona tuna Trey Mike Joki Peter Karoga. Asante sana. I'm Joseph Bibi. Hĩndĩ ũraiguire ndatuĩka mũteja ndĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrakora in the middle of nowhere thimũ yakwa nayo ĩrateneti waki ndagũtire andũ aingĩ retirio teithio ĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ teithio ngĩkorwo regete ire mwandu tigane thĩna mũru na rũĩru na gĩro harĩ haũthũ ĩro na andũ a gũkuĩra werũ-inĩ kabandare gwake ngoka kuga pole Allah Seya You know what you from the dark corner? Moses Kiari. Jesse Rivera, Nyambura Duarte. Wajikoa Sansete. Ore kuna dark corner. Meja Kongo. Umajaya kari. Negua jathe oteithio. Tero na ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimo hana Queen Sheba naranjĩra ndĩmũhe mathĩna mothe ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya
Onya ngari yake tũthiĩ akahete irio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩti ndĩramuma thutha ona itekũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkuĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ thĩiniĩ ngoka kuga pole mũndũ wĩtagwo Bangkok Jogona ate Johannesburg, South Africa. Jamituge, brother Amaikeoa. Wewe. Meja, Sangonini. Malawe. Kaende, wewe. Wakinyara jera, deigua demosie. Nara jekerera kirathia waini. Murioro amaguta mangari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya kĩraigua ũguo ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuĩ ndĩramenya ndĩ gĩterekei-inĩ ĩndĩ nĩ njĩke atĩa na no niĩ nderehe ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩra ndĩrona andũ a gũkuĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole kĩarire wewe etagwo MK Thiro mũtũkumu kelele wewe Kamau ndakona mũndũ wĩtagwo Nancy Club Coach Kasarare Asante sana Iuga nĩ kũnina ngirathia waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra ũtũũro nĩ wa gũteithania ona kenda kĩaga thĩna ingĩmũta ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene arĩa ũrarana mwaka mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame na ciĩga ciothe ciothe ndaga gũkũthĩ wothe gũtirĩ itarĩ bangai na tondũ ngĩrĩ ndĩraria ũhoro wa matũ maitho maniũrũ tũraria ũhoro wa matũ maitho maniũrũ kanua gakanyua waini maitho makona matũ makaigua akiuga ati ona rũciũ no mũthenya maitho makona ningĩ nĩ aũra ahana mwanga mũĩ maitho ma communicate na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame na ciĩga cio au ndũgũkĩonga no kĩo nguga ndimwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkuĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ thĩiniĩ ngoka kuga niko hapo ate wa macaria coka toro niĩ coka toro tũinde ũrĩa tũkwenda coka na hau tũinde ũrĩa tũkwenda tũwĩta twarĩkia gĩtithaa kenda tũwĩta aiele tũwĩta ũkĩra thiĩ Mũmbatha tũwĩta ũkĩra thiĩ Mũmbatha Romero nĩrathiĩ Mũmbatha tũkome Romero nĩrathiĩ Mũmbatha tũkome andũ a YouTube maranjĩra njoka toro ndigĩcoka aiele Neri mwana wa Mathai ndirikanaĩ ũguo nĩ gũtangĩatĩke kairũa wa mari oro kwĩneti wakini ingĩhũragaĩ o hwainĩ gwatuka tũkaranĩria nawe wakuirwo nĩ aciari rũcinĩ tene ũgĩthama na ng'ombe kwanyu kwagĩa ng'aragu ũkĩrora ya ngomu kũrĩa irĩma-inĩ kĩmuona mũkĩirĩria mĩena ya rũicomo nĩriwaire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũyaĩ kũraya nĩ kũru neri ndirakuonaĩ oyaga Ngai ũgĩcoka ũgacoka ũrĩ wakwa
nile kanisa. Joy ametoka washroom mbio. Twasema nĩirie gĩtheria thoko-ĩ ũrehete mami wanyu ũkĩte kwendia mbakĩ wega waku ũkĩngucia ngĩgegeara gĩũka kũgũra mbakĩ neri na ndĩnyuaga ndambirio gwathimũra na kũnunura-ĩ ngĩnjiguĩra no kĩhe cuka waku ndĩure wanguhĩrĩria ngĩigua niĩ nĩndaona Gĩkwĩra na gĩũka vindi tũiye cindai Neri waheire wendo akĩmathai Ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya Kũraya nĩ kũru Neri ndirakuona-ĩ Oyaga Ngai ũgĩcoka ũgacokorĩra wakwa Susana Mama Laisha Tagwenya ũrĩ ũrũngai Ona kũrĩa ũgwatiĩ Neri na twendanire mami wanyu arĩ o hau Ũkĩnjĩrĩra njĩra yakwa nyu mũciĩ Tũkĩnjĩra ndĩke ndigakore mwathamo Maeni nĩ moru niĩ ndionire toro-ĩ Ndaraire ngĩtarania o ũrĩa tũkonana Anjĩrire ndaica ngari ciarũirie Njĩra tani boy anjukithĩrie mũiai Neri waheire wendo akĩmathai Ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya Kũraya nĩ kũru Neri ndirakuona Oyaga Ngai ũgĩcoka ũgacokorĩ wakwa Ũrũgaya nile kanisa Dakika kidogo sana na yule hapa Indonesia wahome wa maiki Orenda atia mũndũ Mũthenya ũmwe tuokire twĩna titi na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa gwĩtwo Joy Tũcokere hau Tũcokere hau Tũcokere Mũthenya ũmwe tuokire twĩna titi na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa gwĩtwo Joy Mũthuri thai Mũthuri thai Twakinya kwanyu Neri niĩ ndamakire Erwo Amerigo yanyu na moimaga Onirie mwĩaraihu njĩmũkĩire ria Kĩena ya rũico moru maithori magĩite Nelie gĩkĩnyũra thaũlũ Masai Nĩ hinya lenda mũno thainĩ inanu Tenigila munanu na ato orofaya nile kanisa Suji Kenta Dakika 10 Twende leo kuna wanga moto fire Wahome ndukainuke utainite wahome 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 One more number Ile wakenye aganyuke nĩguo ũnjĩke hai Kũndũ mambere ũnjĩ ũkĩnyonagia marau Ũkĩndoraga manyira ndaikũmĩre ndarĩ mbembe Gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ ndĩ muoya Okorwo nĩ noi nĩguo gũgatuĩka wai Ngai woya Maũndũ mangĩ nĩ personal guona Kwaga ndugu Gĩkonyore Ũkandeithia Nĩwanumire mũno no kĩrio njũngĩno nyenda Ũkiwa mĩtĩ-inĩ maku gũtirĩ andũ nyukagĩra Ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ nyukagĩra Gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ni Mbamba Okorwo nĩ noi nĩguo gũgatuĩka wai Ngai wakwa Ũkandeithia
Tulia. Orume. Okone dandi gamaka itangore alenda. Ondo danda niro Kenya na dwadiga niro Kenya. Ike woko tiro raya tegwa nonya yelo. Odi angoro adini ja oh mama. Okorone noi negwa watue kawai gai wako ande itamba. That's everything. Nuno my father, Nuno my father. Yeah. Oh, say yeah. Oh, come on, ya. Iko kera mui no kanyone ngaita doire. Yeah. Ani dale doni akwangiri awe noit. Neke niende tuare makwa moti wono tiomo enai. Ondo endo ne wangai ninge niende moe tukeri. Okorone noi negua goga. Yeah. One more number. Yeah, one more. Urube. You do my father. Do ya? Negua drive your dead in the market. Another rancho for Kurebe. All the man get the pass or no. Yeah. Urube. Yeah. Oh yeah. One more. Yeah. All right. Hey. Eno tuko na mura ne tutugerie. Anu manene mwendo kwa higa. Indi raiwa mwendo ingurira. Ibu temero murango ideniru eniwu ibige. Dari nengoro ali munio. Dikeye more buana. Dikeye kariye o. Oya. Igura brango buani. Ego ko emere mame ario. Yeah. Wito mwendo ni unua wendo. Ehinya nereria mwendo na ndiuma tigiti. Dae olibuti mwendo ni alia maritho. Ukingatea guomara na ndumage kurea hui mingi. Umenone tere areira kivuvu. Aya. Kaitariria nduma guana. Ya. Kaitariria ya mwere. Ora. Kandari tuirega inetene iga kungirira njariria ndiri chaine wale mundi uguo tukiaririe mwanya-ine nari unjikirie ikuni handi igirire hui mingi nari nengo nino maguru ni rwage na roigana njokeroru ero muru ya Ate tolo ni urajigua Indira igua mukiaria na miyehu Nayo kaseti era ina nyimbo cia wendo Iga kungirira ati tondu nduire gichagi Hoi mingi Imore ona gwakia njoki Okwe mware waero Uya Anaeka ithano Ona tha ikumi turi waraguana Wito nawe teithie Nakore na hiti buana Natena nyembo njeru mutwe Kuhingura mwendo wangu komoa Nenda kuragirwo ni mikora njuragu Iurio naga mbicha yakwo kamenya ti Wari mundu ombetwo ni undu waku Mingi Oragi wakinye
Dudu Abaifa. Komani Mondo Sese. Kudigidanya Jesus. Komani Mondo Sese. Kudigidanya Jesus. Komani Mondo Sese. Kudigida. Oya. Urumbe. Ya. Sokera lagi Komani Mondo. Hey, Komani Mondo Sese. Kudigidanya Jesus. Komani Mondo Sese. Kudigidanya Jesus. Oya. Mbamba. Urumbe. Abaifa. Akwembara waro. Ya. Maunu mangene paso no. Dage kaigere. Maunu mangene paso no. Kodo abaifa. Dakika 2-3. Chito, nene na wakwana chiana bueno rekenga dukomeni. Abidjan, tukundu kunene irogoko Abidjan mama. Kana Sierra Leona. Ora kuaga dugu. Ya, urumbe. Nadie muendore que gutare udone oi. Menyerera nduka na tuore twa mwendone ando agechagi. Mungiaga chumbe no muritare chumbe mutire moiwo kwete ninge. Abidjan tikundu kunene iro iko here. It is just here. It is just in Africa. Not by far. Oh yeah. Alright. Donde chekagira bongo Ewera inene guona bombisi mweno ngameroranga Nagua inene chigaga betwe ine tunyiagia waya mweni Abidjan tikundu kunene iri oguku Oya Abidjan Kana Sierra Leona Kana buaga dugu Ya Yuke mladu Kamuduka dimpu Rekedi mwendo, rekedi mailava, rekedi maisitu Nengereria toguru moto akwa mwendo, rekedi wera Onanda kinyanga utumira marua makuga tene na kinyanike Abidjan, tikundu kunene Afrika Abidjan mama Kana Sierra Leona Oya Kana guaga dugu Oya urumbe Nukuga ntwathi teden maki Twachoko kuringi vuani Ya Ndekaya na dimpo Kamuduka dimpo Ya Urumbe Sasa kuthira dawa ici tamakani ukuhuruka kiama riu Ngai na ndu maraiga ndi muhonu Atiriri mukei Koguo ni ndigitie Ngoja utuire utoni ututete muno Ndagiuka Maundu mangi ni personal Ni ututete Maundu mangi ni personal buana Na badi yaku yatuthakira wega muno no wega tumahe kanya kamwira ndikitie nawe aria muico ni ndirona hena etagwo Gacathi Gacathi no gwikena aturaga kenete Gacathi Yes. How are you? I'm fine. Iria ndweri Nĩngwenda kũgeithia my mom na my dad
na geithie mutumia wako na my brothers othe mageithike na andu akayore. Asante sana. Haya kamwira kinyete hau hena mundu wa keyboard haha. Goyo kuga atumia aku mundu wa keyboard kana keturikie no cio mundu wa keyboard. Yes, anijitago Jonato pianist. Jonato? Yes. Wewe ni producer assistant producer yetu tafuta jina ingine unasikia? Hiyo ni piracy. Nasikia yangu ni pianist. Pianist. Yeah. Nimetaka ule Kandara Murang'a. Aningugeithia ciaria kome haria Kandara. Angeithie brothers and sister. Kaire tugetagwo Ses na ka baby Kagong. Okay. Yes, joka geithie Josi yothe ya Githurai. Kuria ngirutagira wira. Asante. Yes. Nyodo abai fatu nengererie mundu cio wa solo. Andu wa Facebook ni maroria kana singo nikio ndauga arigie. Kamera ni yaku muthuri. Wewe wacaina gukira munene waku muthi. Thank you. Nina nijitao kama nigwenda kugeithia my mom Jennifer Nyokafi na my dad James Gathoita. Joke geithie mundu gwitwo Alex Berry. Alex Berry. Atago Alex Berry. Guigwete aturaga thimu haria umoja. Joke geithie mundu witagwo Alex Wakoma. Geithia kaire tugetagwo Sonisha. Na ikario the umoja mageithike. Magaithire ndo wa Facebook muno. Facebook witagwo atia? Nijitao kama Facebook. Kama ni magogwetha riu nengera boss welcome. Ando Facebook no nginya mangewetha ndo wa by far. Maundu mangene personal. Uya. Bamba. Geithia ndo yare. Geithia Donald Trump. Yeah. Ngaiya kada waisa kira fiyo kai. Tido ajeheru tha geithia. Geithiania. No ni wa Githurai. Ti ucio uri gwiciragia ni ungi wa Githurai. Korwo ikanga. No ngari etagwo US ona atario kweri geithike muno joke njire mami ni sorry ni kumuraria atari toro. Wow. Ni njui ndakomete anjiroreire na muthe ni njui ni amenyangirite. Mami ni ndaiguira tha muno no na muthe reke ndumugire o hau pore na my brother witagwo Jesse Ndungu. Wow. Acio meru Ngai. Thank you. Joke geithie family yakwa twana ni njui twitoro. Yes. Ida ndirahupu ni arerorera. No rahupu. Tire no korwo ni Baldo mage no personal. Kule mwana wa YouTube, TikTok, who the name MK? Oh yeah, name MK Dhiro. The handles you see the one MK Dhiro. Wanyo nage sura kiu kamenya ne original MK Dhiro original. Yes. Na robaru rakuru roreto kule YouTube. Roreto Genuine. Genuine, yes. The MK Dhiro TV. YouTube jetagwo MK Dhiro TV. Oh, ni uko na TV yaku. MK Dhiro TV. Nikyo iterega guku. Thank you very much nitokera ndio wa gutucerera MK na tunakupenda sana na Genuine ndramya nitukurondera wendete muno makiria. Asante sana ni nyona ni na ndio wewe ni my favorite wakwa. It's a pleasure. I know. Oh, akiwoye ona uyu. Thank you muno. By the way, MK ikiona joy hado. Hado ndirahura rwimbo. Onogoro ni cia githungu. Nigetha nyina njukire. Lazima. No cut out. Uthake ruriku. Cut out. Ukamenya ni kieiga. Lazima. Salute. No, yo ni ndio mondo. Ingekirereria magerio ita Jesu. Ndio kondiga wendo nginyete kingi. Iwera gandara gatia kungegakea. Iragandara Oigai. Magai. Ndudu wa boy for bwana. Ya. Mungu wetu Mark Jones. Joke kamwe kaka tonde ndagi ukandiganithia njire andu andaguriti kona.